Igongona-inĩ rĩa mahoya ma hamwe ma gũcokia ngatho kaunti-inĩ ya Isiolo nĩkuo President William Ruto arĩtie igũrũ rĩa ungumania ũrĩa ũkoretwo kuo mĩhang'o-inĩ ya marĩhi ma mĩgũnda, akĩorota commission ya mĩgũnda NLC na kuga wĩra ũyũ rĩu ũrĩrutagwo nĩ mĩnĩstrĩ ya mĩgũnda. Watu wa NLC hawatafanya tena mambo ya valuation ya compensation. Their business is to give the Ministry of Lands. Ministry of Lands ndio itakuwa inafanya valuation ya mashamba, ndio tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya analipwa pesa sawa na Mkenya mwenzake. President no ateterithitie kiraniro gĩa thirikari yake gĩa gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ bũrũri-inĩ, itanya rĩrĩa arauga rĩkũhinga kũhĩtũkĩra mũbango wa gũkorwo na ceceni cia kĩrĩu matũũra-inĩ o hamwe na ceceni cia iganda. We must be deliberate. We must be intentional about creating jobs for the millions of young people, those who are at home already, and the ones who join them every year, almost 800,000. They join people in the labor market. No ateteire mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ũrĩa thirikari yarĩire watho-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũrĩa ũrĩ bunge-inĩ. Sisi wote ambao tuko na nafasi ya ajira pia tutachangia kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wa Kenya ambao hawana ajira kupitia kwa program ya housing, na ndio mimi nataka niwaulize, hii budget tumetengeneza na makini sana. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩhang'o ya thirikari ya kũnina ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi ngananie, President augĩte matikũhurũka o nginya matige maũndũ maya nĩ mahuka. Tutaweka mkutano mkubwa na viongozi na maofisa wote wa usalama ndio tupange mikakati katika Eastern Province ile ya zamani, hasa hapa Isiolo, Marsabit, Embu, Meru, Tharaka Nithi. Tunaanza pale mashinani. Chiefs, assistant chiefs, wazee wa nyumba 10, nyinyi ndio mko frontline ya kuhakikisha kwamba mambo ya madawa ya kulevya tunaondoa katika taifa letu la Kenya. Atongoria a gũkũ Isiolo na kaunti iria marigainie matongoretio nĩ Governor Abdi Guyo nĩ maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na thirikari gũtungata mũingĩ ũrĩa wamathurire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.